Meza kwanza. JJ yarathiĩ ngemi Ulaga kathigitha. Well done, mama. Thank you so, so much. Ũranyitĩrĩra kũrĩa guothe From kũraga a mũndũ. floor manager Yes. Now to a presenter. out to a presenter na karanagĩrĩraga. Rĩu kena roho wa Reverend Betha Kuna kuma kũrĩa Grace Samila. Kuna mtu Grace wa aliniambia Samila. Eh. Kuna mtu aliniambia jana before tuingie show, "Stacy, wanĩrĩre." So I had that for Unamjua? 4 hours. Huyo mtu ako wapi? Huyo mtu ako tu huku huku. Jana I think mlimuona kwa helicopter. Tunaanza kuguess. Anaita kwa daktari. Tukiguess unatupea how much? Daktari anaangaliaga Diburu hivyo, anajua huyo mudi yake iko aje. Diburu, usirudie wimbo, hatutaki kukuchokesha. Sawa. Daktari. Ulienda vizuri. Asante sana. Our own buddies. Tumelala huko G Sport. A very good morning. V-Sport, V-Sport, V-Sport. V Sport. Yes. V for violet. We ũbatara ũtherũkĩrio kiugo kĩu V. Akwenda gũtherũkĩrio tondũ Ĩyo na kanyamũ karĩa ka Stacy ka Wednesday getagwo atĩa? Podstar. Gaka. Podcast. Kanyamũ karĩa gaka podcast. Ĩyo nĩ njangaga mũno, no nĩ makũni understand. 16 years of speaking Gĩkũyũ Daily. What do you expect? I I won't know. try. Yes. Yeah. Nĩ ũgeretie mũno. Yeah. Nĩ ũrageria ona kũnyita G spot rĩ. Ũroraga nĩ graduate wa 6 months polytechnic college na nĩ yahingirwo ũkĩigwo Roast House. Ona ndũkĩgeretie. Good morning. Good morning to you. Tumekuamsha ama hatuja kuamsha leo? Umeniamsha leo, umeniamsha vizuri sana, by the way. Thank you so Bila much. kelele. Bila kelele. Yeah, leo leo ilikuwa amazing sana. Thank you so much. Ufanyage hivyo mara mingi. O mũthĩ agũkĩria na kĩrĩa. In a very calm way. Agũkĩria Ah, atĩa? in a very Nĩmenyire nĩ ũkũnjambia na nĩ ũthũkĩte we mũno. Asa. Nĩ gũcera Sabito. Wĩrwo sasa Dibul. Amka. Ah, wethe anjĩrĩrie ũmũthĩ, today was Ndosi, is a ndosi. very, in a Ndosi very amka, cool way, in a ndosi very amka. cool way. The other times ikoragwo ĩ we nĩ umire, but leo imekuwa mzuri sana. Thank you so much. Narĩ kũroma no ũnjĩtagie ũguo maita maingĩ. Ũmũthĩ ndikwendaga kũmũkũha, aratindire kĩharo. Ĩĩ, yes. Na nĩ ndĩra kũrarĩ na youth summit kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Ĩĩ, Nyĩrĩ ndakũrire Mayouth walikuwa ũkĩaria. wametokelezea. Mdenge wao akasema, "Mimi silali." Imagine, kau nako nĩ karũrũi. Icio nĩ ngakũhe mande. Kau. Ciga ciga ciĩ cai. We. Kau kau nĩ ga cocktail ka Wangari Maathai na Martha Karũa karatũkũmaga iria gatirenda tũgateithie gwĩthamba. Ndĩrakĩrire kaĩ wĩ mũrũrũ atie nĩ karũrũ. Gatirenda kwĩrwo. Tũrakera kau tangĩkoma. Ĩ, kahurũke. Karaiga no nginya kaingĩre summit, karũgame na Gen Z. Kainĩte maka Gen Z nĩ ta kũgũrũka. Marĩa yumĩrĩtie biũ. Rĩu gathiĩ tuona nĩ karacoka, tũramenya nĩ tũgũcamba CNN, tũrera gavana reke gathiĩ bathroom, tũrakahuria. Ũrathiĩ mũthiĩte. Getha nani ngĩinũke karũrũ kai tũ Gen Z tũtũ tũtitwa gwathwo, anga ona ũyũ nĩ tũgũcoka rĩrĩ kũmũcokeria ngatho nĩ etĩkagĩrwo gwathwo. Ĩni. Ĩ ti karũrũ. Thank you. Rĩu ndamenya mũnene ndĩrakĩmũtigire kũrĩa youth summit mena size 8 na arĩa angĩ. Na ndĩ ndĩracoka ndamuona thaa 9 cia ũtukũ ena andũ kũrĩa V Sport. V-Sport. Ĩĩ. Na ũmũthĩ nĩ ũkũigua kũrĩa arathi wĩra. Ũranjĩtie iyo. Ndambĩtie, ndambirie Wednesday. Wednesday warĩ kũ? Heya. Ndarĩ handũ hetagwo Mixolo. Igue. Mixolo. Ĩni ndarĩkia hau ngĩthiĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Wauma Nyĩrĩ? Ndauma Nyĩrĩ ndĩrathiĩ handũ V hetagwo Sport. V-Sport. Ĩyo nĩ agwĩtĩkĩrire? Ĩyo nĩ anjĩtĩkĩrire. Mwene kuo nĩ akũhe shares? Ĩĩ, ona ndĩramwĩrire Kana wĩgũrũke ũmwĩre next year ndũrĩ na Ndamwĩrire Thursdays ongerere akuongerere mũcara, mbia. nĩ Oya. ongerere mũcara rĩu. Peter, Peter needs to, I mean, make sense. Yes. Ũmũthĩ Friday wĩkũ? Ũmũthĩ Friday ndĩ kũndũ gwĩtagwo Tala. Tala nĩ kũ? Tala. Tala. Kangundo. Ikamba. Kangundo, ĩĩ. Ngai. Ĩĩ. We nĩ international. Ũmũthĩ rĩu nĩ kũndũ Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ Wenda kũndũ kũnea, wenda kũnea Wakamba. Ndakwĩra. Katimba wĩ mana. Kangũtavie. Ona nĩnia akatumba kumbavu. Ũrathiĩ kũrĩa twatĩa? Ndĩrathiĩ kũndũ, ndĩrathiĩ Tala na ndĩrathaka handũ hetagwo atĩrĩrĩ 16 Point Zulu. 16 Point Zulu. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũkamba, ũcio nĩ mwanene Zulu. mũikamba. O Zulu. Zulu. Ah, nĩ Zulu. Zulu. Ĩĩ, etagwo Nzulu Makau. Nĩ mwĩthĩ mũno. Ĩni nĩkuo ngũkorwo ngĩthaka Tala. mũthenya wa ũmũthĩ Tala. Tala. Ĩĩ. Atĩ ũrathiĩ kĩrabu gĩtagwo atĩa? Ĩĩ, ndĩrathiĩ handũ hetagwo 16 Point Zulu. Sulu kũrĩa mwena wa Tala. Ĩni. Haya, rũciũ? Rũciũ ndigagĩthiĩ harĩa mwena wa Mũrima Fest, na bado nĩ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Haya, ĩkuo The Mark rũciũ, Hotel. Nĩ rũciũ. Ĩkũ, ĩkũ? Ĩ, kũrĩa mwena wa Sagana. Oh, haya. Ĩĩ. Rita rĩrĩ matinatwĩtanga, nĩ macikire, matinatũhe wĩra twĩna. Nĩ mathũkũmire, nĩ retwara rĩu. Atĩ nĩ retwara rĩu? Nĩ mbere ndetwaraga rĩu. Na no wega, ũguo nĩguo tũngĩenda. Arabu thutha ũcio ũine Thutha ũcio kũ? thiĩ harĩa mwena wa The Mark Hotel, harĩa The mwena wa Mark. Ruiru. Ĩĩ. Oh, Mark ĩno ĩmwe? Ĩĩ, Mark ĩno ĩmwe. Gũkũ gwa Karis wa Vista. Gũkũ tũrarĩte no nĩ Ĩĩ, no nĩ kwega. Kũu tũtirarĩ, kũu nĩ gwa kũnyua kũrĩa tũrarĩ. O kũrĩa igũrũ? Ĩĩ, kũrĩa igũrũ. Oh, Ĩĩ, ona kũu mwana nĩ gwa- mũndũ mwega, eciria no andũ magĩbangĩte o gũkĩ, I don't know, ndũngĩmenya. Anyway, okay, Mark. Yes. Mark Hotel. Ĩĩ, Wow, okay. Na rĩo mũthenya wa Sunday. Ĩ, twĩ harĩa haitũ. Harĩa haitũ. Runa. Harĩa mwena wa Luna Lounge. Ĩ, harĩa Runa. Oh, ĩ. Ĩra Harĩa Kamiti ĩra Road. mũteru oyage thimũ. Ĩ, mũteru nĩ ngũmwĩra, mũteru- Ũmũinĩre rwĩmbo rũrĩa rũinagwo, "Gũtirĩ ũteithio tũkwendaga." Mũteru, harĩa ũrĩ nĩ Ĩ, ũrakĩigua. oyaga thimũ, gũtirĩ ũteithio tũkwendaga. Tona ũteithio ithuĩ tũgaka meme, tũkarutĩra stress gũkũ, tũkarutwo stress nĩ mũthikĩrĩria. CEO witũ agatũruta stress, agatũrĩha ta rĩu nĩ, oh, tũrĩ arĩhe. Oh, sorry. Oh, no arĩhirwo. Ndikũria rĩu tũkarutĩrwo stress gũkũ, koguo kera mũteru akoya thimũ, gũteithio Mũteru nĩ tũkwendaga. ũragĩa thimũ. Mũndũ ũkona mũteru nĩ amwĩre ũguo. Nĩ akũmwĩra. Karibu sana, twĩrĩgaine Rongai. Twĩrĩgĩre kũrĩa mwena wa Rongai. Na nĩ njũĩ Friday twĩ nawe. Ĩ, Friday twĩ na inyuĩ. Gĩthũrai 45. Nĩ Gĩthũrai 45. Ũmũthĩ tuma tũkorwo kũrĩa gũgwĩtwo Naikuru. Naikuru town, No yes. no wega, nĩgetha magongona macio matikarĩane, koguo it is very good. It is Mko na what it challenge, is. wangwana? Ah, wangwana hatujaikosa challenge. Na kabla tuende kwa challenges, tulipe bill Yes. na tusalimie hawa wangwana, na tutaanzia na hii ya